Mwandĩki wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Nebraska kuma bũrũri-inĩ wa Amerika nĩwe ũtongoretie aigithia aya harĩa nĩ hamwe na athomi mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte. Gavana wa Murang'a Kang'ata augĩte nĩ marĩrĩirie mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya kũigithia gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mamwe ma maũndũ marĩa kaunti ya Murang'a kũnyitanĩra na gĩtarũ gĩkĩ nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtura mĩeke ya andũ a Murang'a gũthiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika. We are so happy that he has come to Murang'a. We have discussed possible areas of collaboration in investments opportunities that exist in Murang'a, and we will take them into account and see whether we can deepen the relationship. Murang'a is happy to deepen collaboration with the Western world, in particular America. Kũringana na Peter Mugoria nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget na ũtonga kaunti-inĩ ĩno, ũyũ nĩ ũndũ ũgũtũma arĩmi hamwe na mũingĩ kaunti-inĩ ĩno kũgunĩka na njĩra nene makĩria. Now we will take what we've learned. We have with us faculty members from the University of Nebraska involved in agriculture and in animal science and in animal nutrition. So we will take what we've learned and work with the experts in Kenya in support of their animal nutrition efforts in particular, and also how to take, Kenya is very advanced in its research. And, we believe they can give us better technology to lift our people out of poverty. Othe maiguanĩire atĩ ũiguano ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.